Gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa New Life mwena wa Mavueni kaunti-inĩ ya Kilifi. Kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yamũrĩtwo gũthuthuria ikuũ cia Shakahola ĩgĩthiũrũrũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo mahote gũtũngania riboti ya kana kanitha ũyũ nĩ wanyitanĩire na wa Paul Mackenzie harĩ kũruta gĩthomo kĩogomu na gũcũngĩrĩria ikuũ. Kwerĩkanĩte atĩ kanitha-inĩ ũyũ wa New Life kũrĩ na tũburi, mocarĩ o ũndũ ũmwe na thibitarĩ, maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩrauga nĩ mũgarũ na kĩrĩa meyoneire. Pale ambao tulionyeshwa kwamba ni mochwari, tuliona kwamba ni mahali ya distribution ya stima, na sisi tumeangalia pale, tuliambiwa ni makaburi. Tumeona kwamba ni mahali ambapo ni construction site. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulitaka kuyajua, na pia tulimhoji pastor. Kamĩtĩ ĩno ĩrauga gũtirĩ handũ ĩgirĩtio gũtonya kanitha-inĩ ũyũ hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ, gũkũ mũhunjia Ezekiel akiuga nĩ iganĩrĩte na ũrĩa ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio. Kwa hivyo sisi tunaondoka hapa tukiwa tumeona yote yaliyotuleta hapa. Tumetosheka na jambo moja ya kwamba hatukufichwa. Kule kote ambako tulikuwa tunataka kutembea tumetembea na zaidi. Tulialika Senate ili yale yote ambao Senate itakuja kuandika na kusema yawe ni yale ambao wamesikia kwa kuambiwa na pia yale ambao pia wameona. Upande wangu nashukuru sana serikali kwa ajili ya kuchukua nafasi hii pia kuruhusu Senate kufika na Senate pia kuja wao mwenyewe na kusema kwamba kando na yale ambao umesema, wacha tuone, kwa sababu unaweza ukaongea na ukaficha mengine. Thutha wa gũcera kanitha-inĩ ũyũ, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kilifi na oho mekinyia wabici-inĩ nene cia DCI. Ũthuthuria ũyũ ũgũtirihwo mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ na riboti ya kĩrĩa monete ĩcokanĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.